الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي الذي اصطفى وعلى آله وأصحابه. ما بعد، يهما أفضل للمسافر الفطر عن الصيام. هاي هو thabarĩ rĩ, wĩrĩo nĩ kũmenya ũhoro wa thabarĩ tondũ harĩ andũ mathakaga mũno. Kũrĩ mũndũ waugire atĩ e thabarĩ-inĩ ya kuma gũkũ thĩ gũthiĩ kũrĩa igũrũ nĩ gũthaka. He thabarĩ tũngĩrora hĩndĩ ya mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thabarĩ andũ nĩ mathiaga na ngamĩra kũndũ kũraihu mũno, magathiĩ nginya bũrũri ũngĩ. Ona ta hĩndĩ ĩrĩa maumire kũrĩa Maka magĩthiĩ nginya Habasha Ethiopia. Thabarĩ icio nĩ ciarĩ nditũ tondũ hatirĩ handũ ũregitĩra riũa, nĩ ũnyotire, nĩ wĩkire atĩa maũndũ ta macio. No kũringana na ũrĩa andũ rĩu marakĩũria, makoria atĩrĩrĩ, rĩu angĩkorwo thikũ ici gũtirĩ thĩna, ũraikarĩra ngari ũgatwarwo harĩa ũrathiĩ, kwĩna ndege na maũndũ mangĩ ta macio, afdal lisaim alfitr fi safar mutlaqan. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tondũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũndũ e thabarĩ ageka atĩa, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa kana kwĩhingũra. No man sama fala haraja alayhi, no ũngĩkorwo nĩ wehinga rĩ, hatirĩ thĩna. Kwĩhinga gwaku no kũrĩa na gũtigũkorwo wĩna gatithio ona kanini. لأن النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه هذا وهذا. Tondũ maũndũ maya mothe nĩ mekĩkĩte harĩ mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwĩhingũra thabarĩ na kwĩhinga e thabarĩ. وهكذا الصحابة رضي الله عنهم. Ona masahaba na nĩo arũmĩrĩri a mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam arĩa marĩ kuo, arĩa mamuonire na makĩmwĩtĩkia, nĩo metagwo masahaba. Arĩa mamuonire na makĩmwĩtĩkia na makĩrũmĩrĩra nĩo twĩtaga masahaba. Lakini idha ishtadda al-har, kũngĩtuĩka rugarĩ nĩ waingĩha makĩria, wa adhamatil mashaqqa, na mathĩna makaingĩha ma thabarĩ, ta'akkada al-fitr, mũndũ no ehingũre. Wa kariha as-sawmu lil-musafir, hĩndĩ ĩyo rĩ, kwĩhinga gwakwo na ũngĩhinga rĩ, kwĩhinga kũu nĩ kũmenereirio. Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamma ra'a rajulan kad dhallala alayhi fi safar min shiddati al-har wa huwa sa'im. Hĩndĩ ĩmwe mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam onire ũmwe wa masahaba nĩakinyĩrwo nĩ handũ nĩathirĩrĩkĩra biũ nĩ ũndũ wa rugarĩ, riũa, na nĩehingĩte. Qala alayhi salatu wassalam, nĩguo mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akĩmwĩra, laisa min albirr as-sawmu fi safar, yani ti wega mũndũ kwĩhinga rĩrĩa e thabarĩ-inĩ. Walamma thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiuga, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhsa kama yakrahu an tu'ta ma'asiyata. Ngai ũrĩa atendete andũ arĩa
mareka mawaganu ũrĩa amathũire. Nĩendete kuona rũtha rwake rũkĩhũthĩka hĩndĩ ĩrĩa aheana rũtha. Hĩndĩ ĩrĩa we waheo rũtha-rĩ, atĩ nĩwaga maĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũgateyama na tĩri. Koguo Ngai nĩendete mũno kuona rũtha rwake rũkĩhũthĩka. Fi lafdhin kama yajibu an tu'ta azaim. Koguo rũtha rũu Ngai aheanĩte, tiga kugaga atĩ wĩ mũgithi-inĩ kana wĩ ndege-inĩ kana wĩ kũ, rũrũ nĩ rũtha rwa Ngai aheanire. Wala farqu fi dhalika baina man safara ala sayyarati aw al-jamal. Na gũtirĩ mũgarũ kũrĩ ũrĩa ũrathiĩ na ngamĩra, kana ũrĩa arathiĩ na ngari, kana ũrĩa arathiĩ na mũithikiri, kana ũrĩa arathiĩ na meri, kana ũrĩa ũrathiĩ na kĩ, gũtirĩ mũgarũ, tondũ icio ciothe ciranyitithania rĩtwa rĩa thabarĩ. Tarakhasuna birukhsihi, na Ngai nĩamahete rũtha othe, agendi othe Ngai nĩamahete rũtha. Liman jaa ba'dahu ila yaum al-qiyama shar'a lil-ibad ahkamu safar wal iqama fi ahdi. Hĩndĩ yake Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na arĩa magoka thutha wake nginya mũthenya wa mũico nĩamahete rũtha. Huwa subhanahu ya'lamu ma yaqa'u fi taghayyur al-ahwal wa tanawwu' wasa'il safar walau kana al-hukm yakhtalifu lanabbah alayhi subhanahu. Ngai nĩatwĩrire, Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nĩatwĩrire, na koguo korwo harĩ mũgarũ wĩho-rĩ nĩangĩatweretheire. Na Ngai agatwĩra thĩinĩ wa surat an-Nahl, wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan likulli shay. Ngai nĩaikũrũkirie ibuku rĩrĩ gũtũthathaũrĩra maũndũ mothe, wahudan, na nĩ ũtongoria, ũrĩ na ũtongoria, wa rahmatan, na nĩ rĩrĩ tha. Ngai nĩatũiguagĩra tha mũno, nĩ hahetwo handũ, angĩkorwo ndũngĩhota ũũ ĩka ũũ, hangĩkorwo hena thĩna ũũ ĩka ũũ. Koguo nĩ rahmatan wa bushra lil muslimin. Na Ngai nĩarekagia kĩndũ gĩtagwo bushra, atĩ mweka maũndũ ta maya nĩmũkaingĩra ikenero, mweka maũndũ ta maya nĩmũkeyehanĩrĩria na mwaki wa jahannam. Ĩyo nĩyo bushra. Na Ngai agatwĩra o rĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Qur'ani, suratu Nahl, wal khayl wal bighal wal hamira litarkabuha wa zina. Nĩ kũrĩ ngamĩra, na thĩinĩ wa ngamĩra-rĩ, nĩ kũrĩ ngamĩra, nĩ kũrĩ bunda, nĩ kũrĩ mbarathi, ciothe nĩkĩ? Litarkabuha wa zina. Nĩ mũthiĩ nacio harĩa mũrenda, mũkahamba mũgathiĩ harĩa mũrenda, ciamũkinyia mũkauma, mũgeka maũndũ marĩa mũrenda, wa zina. Na indo icio nacio-rĩ nĩcikoragwo ci cia kũgemia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrona gabarathi andũ nĩmakenaga mũno, hĩndĩ ĩrĩa ũrona ngamĩra andũ nĩmakenaga. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na Ngai agĩtwĩra nĩakũmba indo ingĩ nyingĩ, ma la ta'lamun, na nĩcio ici tũrona. Kwĩna ngari, kwĩna ndege, Ngai akĩhe andũ meciria ta macio ma gũthondeka indo ta icio. Koguo nĩ rũtha Ngai aheanire akĩhe mũgendi, no ti kuga atĩ ũngĩhinga, kwĩhinga gwaku gũtirĩ ho, no he kĩndũ gĩtagwo karaha, atĩ we wĩ thabarĩ-inĩ ũmire, waigua nĩwahinyĩrĩrĩka ndũrahota gũthiĩ, ũrathiĩ ũkĩhurũkaga, kana nĩũremirwo nginya nĩ gũthiĩ, no wĩhingĩte
koguo kũhinga kũu nĩ wĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo karaha. Tũrahoya Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maiguaga ũhoro na makarũmĩrĩra wega waguo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.